no re ni ngiuga twambe tugiriririe na kuhinga counties nigetha agikoro ataiko ni undu wa ugwati muno kana wana ihenya muno uratuma ume county imwe uthii uri ingi na president ni aheanire muka watho akiuga andu kaingi muno marekererio mawira-ini nigetha mundu akauge ati arathii muno ni undu wa wira ni uri ngiuga twambe tunyite counties andu matige guceranira muno counties icio tuhinge mihakeo ihingurwo aiko ne ngari ya borithi irahituka kana ne ngari ya ndawa kana ne ngari ya gutwara irio ni guku negeretie muno ndirahurana ndiratirikana na andu stage muthenya ngimura mutigoke ngimuragia muroka gwikatea ngimuragia murathie gwikatea no riu ni nogire tondu maranjira gutakire wathogiritie tutigoke no ni ruo rwakwa ni riri mundu murwaru Murang'a ri ahaica ngari thie Kitale ri atwara murimu ucio Kitale acoke erwe thambe moko Kitale ona ngithamba moko Kitale ri na ukire na murimu utangi guthambia moko utakigiria murimu ucio wi thiini methambwo no ni ndirauga uhoro wa guthie ni ngiuga twambe tuhinge counties wona na county area ina thina muno ihingwo sub counties tuhingite uguo nginya tukahinga bururi wothe ucio ngi ni uhoro wa Inyuthi na Salons ni hau rina thina tondu urona Kinyuthi aikarite haria akenja andu hakuhiga na rimwe muthenya andu acio marenjerwo gati kau na ndungikenja mundu emite imwe kuringana uria watho uroiga ukenja mundu no nginya mukorwo mwi hakuhi muno agikuhutagia kiongo agikuhutagia nderu na mundu ucio ejete andu aingi muno magicokanagiria mata hau uguo gatambaya gaka gakwenja mundu thiaga na gake na karatwirwo mata kayure mata mandu 50 na ati no turagiririria murimu uyu ni ngiuga akorwo ni nderu ureke nderu ikure akorwo ti uguo wenjere mucie Salon taguo airitu aituri ni turamenya ni mendete uthaka no wathi waigirio kinyamu-ini kiu kitagwo dryer hi no ko hi ndikiuga ni kiro ga corona no indo icio ratukana na andu ri ndwambe utige hanini kaba wikare utari murwaru ono thaka ungi gwa nini kaba wikare na nderu ciaku ci ndaihu na njwiri nene no tutige gwitukania Inyuthi-ini muno.